Ũrĩa warĩ mũini njorua John de Mathew kũhurũkio kwao mũciĩ mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma andũ arĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Aini kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũkaĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mateithĩrĩrie kũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩa thithino yao. Mĩhang'o ya ũtarani kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ gũkũ thirikari ĩkĩranĩra ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno. Kwĩrĩ tũgũthiĩ sub grade 1, sub grade 2. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra mũtumia ngatha mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa araranĩria na Alice Kiboi ũrĩa nĩ mũtwarithia wa itinga rĩa gũthondeka barabara.